Nakwĩra cokagio atĩa? No mũrĩ. Ĩĩ, no tũrĩ abandu bogucina mũgaka no mũrĩ. No tũrĩ. Ĩĩ, no mũhaka ũgucie nĩgetha ingĩre gĩgĩthi. No tũrĩ abandu bogucina mũrĩ. No tũrĩ. Abandu boguci wairire hau no ũgacokia wairire buya. Icio nĩ ngeithi cia rĩu mathaa maya. Warĩire nĩ ũrĩkũ? Abandu boguci wairire. Nĩ akĩire. Nĩ warĩire. Na ti Joeli. Aketagwo warĩire. Rĩu abandu beguci ũhoro nĩ ũkinyĩte rũgongo atĩ atongoria ao rĩ nĩ makoretwo makĩrĩa ta comba gũkũ ũguo kĩamata Kĩa matawa. Yes. Maigĩtwo maigĩtwo ta ta queen ya mũthũa. Maigĩtwo maigĩtwo ta mbaka cia nduka-inĩ. We nĩ ũraigua mbaka ya nduka-inĩ ĩkĩania? Aca. Ndĩgambaga. Ĩtũraga ĩ hũnu. Ũhutagia ũkaigua. Na ndĩrĩ ndĩrĩ hacira. Hapana, ona ndũkaigua atĩ ĩteng'eretie mbĩa. Rĩu kwĩ mũcemanio mararĩ naguo ĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũtarĩirio wega mũno magathĩti-inĩ. Njiguire Gatonyia agĩthoma. Yes. Rĩu rũrĩa Kamaru aina ũhoro wa rũrũ augaga tũgatigithanio nĩ gĩkuũ, he ndĩa aragia ũhoro wayo. Akauga atĩ ngũkũ cia mbũri ciathĩnjagĩrwo thome, nacio ngũkũ ciaitagwo na kĩ? Na mĩcakwe. Narĩo ihiga rĩ na thĩo ciaragia na mwere ikũmbĩ-inĩ, cia mũkara irĩagwo na kĩ? Na mambura. Yes. Rĩu ndĩ ĩrarĩ ya mũhĩrĩga ũcio, no rĩu ĩracoka ĩrekĩrwo ũcomba. Yes. Igue gũtirĩ gwakorwo na ndĩa ta ĩyo. Nĩ ĩrarĩrĩrio. Rũgongo rwa gĩthii. Yes. Ĩĩ. Eretanĩtwo nĩ waciri ũyũ wa gĩthomo. Nĩ macoke mũndũ wa Salamu alaikum rĩ, Salamu alaikum atunywo nĩ macokeirio kaũndũ karĩkũ? Gĩtĩ no macokeirio magĩetherwo ũngĩ wao. Yes. Wĩtagwo Migos. Migos. Ogamba. Ogamba. Yes, Ogamba. Nĩwe waziri wa gĩthomo. Ogamba nĩwe ũretĩte andũ haha rũgongo. Kũndũ gwa fine dining. Fine dining rĩ, gũtirĩ cumbĩ ũkoragwo kanyamũ-inĩ ka rũikũ. Gũtirĩ maĩ na njagĩ metha-inĩ. Na cumbĩ wao ndwĩkagĩrĩrwo mũcere thĩinĩ atĩ nĩguo ume. Ndũkanyitane. Nĩ heho. Yes. Fine dining gũtirĩ andũ handĩkĩtwo nawa hapa. Rũgongo nĩ makinyĩirwo nĩ ũhoro atĩ ndongoria ciao rĩ no wondondo kũndũ kũrĩkũ? No wondondo Nairobi. Yes. Makĩhĩtwo na kũhĩtĩrĩrio na kũgucĩrĩrio. Yes, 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 yes. Matigathi kwa Matiang'i. Tondũ kũndũ kau nakuo rĩ, kũrĩa ucabicirĩ rũgongo rũgongo rũrĩa. Yes. Marakirwo ũkai na haha hena wondondo na hahuni. Yes. Tigai gũthiĩ na kũu gwa ciranĩro. Yes. Ndaigua maroranagia atĩrĩrĩ. Ojonga. Ojonga. Umejaribu samaki za pande hii? Za pande yako ni gani? Hizi si pande hii mfupa ndio kidogo. Hiyo pande hiyo kuna mfupa. Nasikia pande hii ni za kike, pande hiyo ni za kiume. Mararĩ ya nginya waru wa kũhĩhio na oven. Yes. Nyama ĩratandayagio guo rũthimi na njini. Moko yone. Moko yone hiyo ni nyama gani unakula? Sijui nimeambiwa ni ng'ombe za kiume za kutoka Australia. Hizo wamesema jacket potato ni gani? Jacket potato ni gani? Siko na jacket ya rangi gani? Kocha uone wanachiko na jacket. Wapi hiyo rate ya steak ni gani? Wapi saro ini? Saro ini ni gani? Ona matiraimenya. Hiyo. Wewe jaribu tu usikie mzuri na meza. Nginya tandorini. Pata na ati supu ni gani? Pata na ati yonka. Hiyo si marenge. Nĩ irenge rĩkahũrwo wega na macini. Hebu nipatie hiyo ravioli. Geki ti karĩa moĩ. Gaka nĩ karaminjĩrio nati ũguo kwa umbali. Yes, chitoko dessert. Yes. Ayanga, hizo keki kuna ya brown, red, blue, purple na white. Na hiyo ya white tumezoea, wacha tung'ang'ana na hizo marangi mingi. Hizi zinakaa ni ndio takula. Marare ya mundu atarite akaigua kuria ringi. Bwana ni atiriri. Sasa. Kucha mogaka. Mogaka. Kucha hapa mko na ndieki. Hizi sasa zinawekwa aje? Wewe ngoja wasiti aweke vile ataweka. Uone. Tujue nini naralia nini juu. Sababu nimesikia hiyo kuku kuna kamatres kamboka unawekelea chini. Matres. Kuna kamatres kamboka unaiwekea shuramba na andi chini. Alafu ndio unawekelea kuku juu. Hivyo ndio naona pakipanga. Wacha tuone. Solicita mpanga aje. Solicita chini lori. Aya, ameondokea nyama. Toa hiyo aiwekwe hivyo. Na chapa fuata kiongozi aiwekwe hivyo. Yes, ai ameondokea nyama. Kuna pechite? Pechite? Hadi vegetarian. Kula majani. Vegetarian ndio kini kusema ni vegetarian. Huyu akuli nyama. Hiyo huyo sasa ni akona magonjwa. Wote twende pande hii. Sisi tuwezi ondokea nyama. Ukuje huko ukule mboga bwana, utoke kizi ukuje kula sageti. Tukuje kukula masara tuku. Ukitiga sageti kiroka. Siwezi toka kiumbu. Nitoke ekesusu, nikuje kukula nini majanja huko. Majanja tumekuacha nyumbani. Hapo tunakula masteki steki. Wapi ile wamesema inaitwa rambu chopu? Rambu chopu ni panda gani? Sufuria ya namba ngapi? Hiyo nyeusi. Wewe ndio ukisoma tu utaona pameandikwa rambu chopu. Na isubue kenye hiyo mtu anaweka moja, alafu kule ni kama mtu haelewi, kula na kichiko na ushika shika na ile kisu yao. Na umaravu sinapeleka na mkono. Ochindao bwana tatu hivi unajua sasa kusi yote huko inaangaliwa na dunia. Pole pole. Sasa nikuulize. Ile ni machungwa ya kawaida kweli? Unajua nimejaribu kumumunya mbegu niteme. Ndili mbegu. Ati ni sitresi. Ni machungwa sitresi. Na sasa mwenye kuilima wanapanda nini? Kwa mgabi kula bwana ni sitresi kama kiliomo nwae. Uko na mtomo mingi sana kiliomo nwae. Wewe ukisikia kitu ni sitresi mesa. Unatafuta mbegu ukapande. Strawberry maramumunya kata thwiti. Hizi sinamea kwa mchanga kweli? Najua ni mzuri nikuulize mgabi sinamea kwa mchanga? Tujui. Hizo sasa huku. Mbona sikanaingia kwa mtomo tu kana evaporate ndani ya mate? Uranyitithanagia ithatu ithatu. Ile ni juice ya beetroot. Nini? Na mbona inaonja kama juice ya mapera? Mbona chapati sawa sina mafuta? Hizo chapati zinaitwa nani? Ati zinaitwa nani si? Sio nani si? Zinaitwa nani? Ni chapati za matajiri asisindange zikipakwa mafuta kukeuzwa keuzwa. Zimetolewa kwa moto ya kuni. Tutoke ke umtukute kukula chakula ya kuni. Nĩ ndĩre ainĩirwo nĩ mũini. Aurana na mũki. Kwa kĩgotho. Kama tunakula hivyo yonga. Na sasa Kindiki anakulaje? Na nĩ marĩ ũguo macoke maumagario na bahasha. Mikarasia. Mikarasia. Basi tumepewa ngapi? Nikakuuliza tu for example. Vile nimekula hivyo nimesiba. Tumetumia pesa ngapi? Ove. Ove, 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 ove. Hawatari mtu kukuja na mbarambamba. Angepita juu hizi chakula zote akitafuta. Wagũciĩtie atongoria ikĩro ciothe kuma kũrĩa. Osoro. Siribana si. Siribana si Osoro. Nipatilie hiyo chapati ni mzuri. Kata tere. Tore mirere. Kibagendi. Nĩo maranyitanĩte macati mathiko-inĩ. Kũu kũndũ kũrĩ kara ithe ndũrarika ona Osoro nĩerĩga gũitwo na tai. Nĩ simba. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndaragia ciake. Ndũagĩirwo na tai akĩgĩo ngundi. Na Kibagendi nĩ maraharanĩte na mũmbunge ũngĩ mathiko-inĩ. Andũ acio nĩ marĩ kararĩ kũu nĩ any time. Tikirio mũnuaye mchingo na kocha kuniambia nini? Stupid. Peleka chingo yako Nairobi. Nĩ arakĩrĩ nene. Nĩ wondondo wa thirikari. Umesema hiyo chapati inaitwa nani si? Nani? Nani bwana nani sika kitu kwa kitu. Basi ni wako na mapera citrus. Mapera huwezi kuwa citrus. Ũkĩũĩ mbu nĩ marakinyirie wondondo rũgongo. No maragĩkũnjĩirwo rĩ. Icio nĩcio cicoka igakinya kĩ? Ciathi ciagĩthĩithia handũ ithi ciacoka na rũgongo. Na ithimithie nyama mburoti. Matiang'i nĩegũgĩcoka mondo nake. Tondũ nake ndeyagĩtie. Nake akĩhe andũ wondondo. Rĩu nake wondondo rĩu amatwarire kwao. Na ikaingĩhia andũ. Tondũ rũgongo rwa gwitũ tũgwĩkĩra mathabu ma kĩrĩa twarĩa na kĩrĩa watũne. Na rĩu hau nĩho mbara ĩngiuma. Ona kaba tũkwĩre atĩrĩrĩ, tiga kwĩgia na mairio. Tũbange. Tũbange nĩ tũĩ kũrĩa tũrĩa. Tũrĩaga. Yes. Tiga kwĩgia na mairio. Magoro. Kwanja twambe tũrakare tũiguĩte ũgũrĩte irio cia goro mũno. Yes. Ontire kibwana hii samaki haina mvupa bwana. Ni samaki bila kiuno kula. Bũrũri ũyũ kwĩna indo cia kũrĩo. Irũmwo tondũ rĩ. Cia gĩthomo nĩcio iraga. No cia kũrĩo ciĩkuo. 8:49.